Gavana Lee Kinyanjui na munyinyi wake Dr. Eric Korir magithori mawira uria urathie na mbere kiara-ini gia Gioto kiria kiri kaunti-ini ya Naikuru makihuthira matinga ma thirikari yake ma gucoka mahande miti na nyeki niguo gucokia riri wa itura riu. Tureheria giko tuthondeke kirima haha tuhande wega na ningi tuhande mimera iria ikoragwo ina miruke miega niguo muruke uria rauma haha tweherie. Thirikari ya kaunti ningi ni gucoka iteithie aria mathukumaga kiara-ini kiu na njira ya kumateithiriria kwanjiriria biashara nyinyi na urimi. Koguo nacio family ici cikaraga hani tukenda gukorwo tugicirora muno niguo nao makorwo ni andu mundu ndeguturwo hau angikorwo hena undu ngihota kumuteithia mahote gukorwo magiteithika. Thondekwo Gioto giki ni gikwagira tondu nginya anake aitu ni mekuona wira ona atumia ni mekuona wira. Na kuona ati kuri na giko kuma mathibitari-ini gikoretwo gigiteo kiara-ini kiu, Gavana Kinyanjui ni atariirie ati ni maranyitanira na ene mathibitari niguo gutigirira ati giko kiu ni giateo na njira igwete niguo gwithema na mirimu. Ningi ni turaruta wira na thibitari niguo tukorwo twina a separate incinerator ya gukorwo ikirora medical waste. Kiara giki kiri thutha wakwa gikoretwo haha makiria ma miaka 43 na kahinda-ini gaka giko gitanyihiire tani 260 nikio gikoretwo gigiteo haha, undu uria riu gutumite thirikari ya kaunti ya Naikuru kwanjiriria mihango ya gugicokereria niguo gutigirira ati gutire giko kirakinya barabara-ini na uguo kugia muingi. Ngiribotera Inooro TV ndi guku kaunti ya Naikuru, njitagwo Simon Gure.